Thank you.
Maki munene rirogocwo mumbi wa thi na iguru ni wega ni unyonetie tha ciaku ni unyonetie utugi waku tondu cieruhaga oro rucini na nikio wandokia mitamboini ni wonetie muthuri uyu tha ciaku ni wonetie mutumia uyu tha ciaku ona utugi waku ukamaingihira mwanake uyu na muiritu na ciana citu na nikio twaroka kunyitanira hindi ya kwigagura kiroho rucini rwa umuthi twatumura tunua titukuga tha ciaku ni gutherera ithererete na ithuĩ bitũ ni gũkwĩra ni wega ni wega ni wega ni wega ni wega ni wega igũrũ rĩkĩmemerekia ũnene waku na ithuĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũramemerekia ũtugi waku na tha ciaku tũgĩkwĩrwo rwĩmbo nĩ awa sister Jane Muthoni tũgakwĩra tha ciaku nĩ nyingĩ harĩ ithuĩ oya ngumo na ũgooci gũtirĩ ũngĩinamĩrĩrwo tiga we gũtirĩ ũngĩtĩo tiga we gũtirĩ mũnene tawe nĩ ũndũ wa tha ciaku cia o rũciinĩ oya ngatho citũ haleluya mwathani tũngĩrĩ a gũthira tũngĩrĩ a kũninwo no ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatũtongoria thĩinĩ wa macaka ya ithatũ tha ciaku cierũhaga oro rũciinĩ oya ngatho citũ mwathani oya ngatho citũ ona precious privilege ya gũkorwo ndĩ mĩtamboinĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ oya ngatho ciakwa mwathani ona gũkorwo ngĩthiĩ live thĩinĩ wa Facebook na njoke ndeto ĩno ndĩmĩtũme again thĩinĩ wa YouTube nĩgetha arĩa matanahota gũkĩra tene kana arĩa mohetwo nĩ maũndũ matiganĩte mawĩra-inĩ mao moke ithaa rĩngĩ na maigue mũgambo waku rĩ
this is a precious privilege tondu korwo ni miaka iri irari hotene maundu ta maya tutiari technology no ndiari uguo no ni gugutia mumbi wa the na iguru tondu ni watumite technology ikinye haria iri muthenya wa umuthi. So I worship you gukorwo jikarite gitini Kijabe Street DSM Place muciĩ wa Nairobi bururi wa Kenya na ngeonerwo na ngaiguirwo ni mundu wi nja ya bururi wa Kenya, mundu wi Africa different parts, mundu wi Asia different parts, mundu wi America, Australia na Europe. This is amazing, my God. Ni gweda koina merera gucokeria ngatho ni undu wa technology ya na huthirwo uru mwathani, especially the social media platform ya na huthirwo uru mucukani ni atikite advantage akahuthira social media platform na jira juru muno waganu kaingiha uru kaingiha andu makigeria kuranwo nawe no nie ni gweda kuhuthira opportunity no jugi atirere hau hanini hega tutungataga tukaiguika twaragia kiugo giaku turathimagwo niwe kuhitukira kinya ndungata ingi mwathani tuhotaga kwaraniria tukomaniriria rugendo-ini ruru kuhitukira the same platform media platform. Oh God, ndakwira ni wega oya ngatho oya ngatho oya gitio tha ciaku ni nyingi mwathani riu ni ndi waku na guku ni gwaku na andu aya ni aku mabururi mothe ni maku kugu kuria guothe ndirathikiririo ni andu aya aku mari ni gwaku kugu gutire we na mahitia kuria town iria ndirathikiririo matura counties different counties thini wa bururi wa Kenya kuria ndirathikiririo na guku thini muno kuria kwa bararu muno guothe ni gwaku kugu tondu ni gwaku ru we githamake mwathani tondu ithu turi aku tuthamakire nigetha tuhote gutwarana wega thini wa mathaa maya meri na ndoiga atiriri mwathani we ni wogutugirio na ni wokwa barario tondu niwe center ya maundu mothe. So I choose to worship you, adore you and magnify you thini wa etwa ria ngai ithe muriu ona roho mutheru. Amen and amen. Ukionania wike maria matangikwo ni mundu ndagutia tondu tha ciaku ni nyingi kuna baba. Amen. Tondu tha ciaku ni nyingi muno korwo ni utororaga kuringana na mahitia maitu gutiri ungiroka gukira ona gutiri ungikorwo kwao ni utuku ati ari oho but your masses, oh God, ni gugutia ni undu woguo muthikiriria wa Kameme ngikugeithia na ngeithi ciendo mwathani ndinyihitie muno muno rucini rwa umuthi ngona ni tha 10 na ndagika 20 na imwe ngeragia gutuni mugambo wakwa na no uthiaga iguru just understand that Ngai ahuthiraga uguo ndi and he loves it nigetha mugambo ndukarie tari gukia gukire no arie ni tari muthenya no mugambo korwo kiaria tari hindi gwakia but just understand me ni ndwaranite gathabari na Ngai gatumaga githie kwaria you know gugaikara uguo but that's okay mwathani no wahuthiraga tondu ona Musa alistamara aturaga tondu iraga ragandu mwathani agocio ne gukire na Ngai ni amenyaga kwina andu maragia wega gukira Musa but he chose to use Moses why etagwo Ngai ni arimaga na hiu nduhu na gukagira again 4:22 in the morning gwa Kameme kayoka mwige program itagwo kwigagura kiroho kana morning glory ni jitagwo evangelist Lucy wa Gojiri ni nyenda mwathe ni kuhonokia na kunjigwira tha program ino urehagirwo ni wa muci wa Kinyari na thimwita minister tondu I know she is na arero tha ngakorwo ngimunyitirira naguo gocio gacokerera Jehova and I love it. I love uria Jehova areka kiugo gia gututongoria rucini rwa muthi we Jehova ri ni uthuthuritie ukamenya. This is Psalm 139 thafuri igana ria 139 it describes the omniscience of God. How God did bring that back home. Psalm 139 ikoragwo ikiruturura omniscience of God, ikoragwo ikiruturura uge na umenyo wa Ngai, all knowing God, Ngai uwi maundu mothe. Ndinyihitie muno ngakunyita uge ni tunyitanire
twire ngai uguo ona kondraria hari yo ri just say an amen from your spirit we jehova ri ni uthuthuretie ukamenya that you have searched me and known me guthuthurio ni ngai ni meciria ini ni ngoro ini ni guthuthurio ni mwathani it is everything in us we jehova ni uthuthuretie ukamenya ni uiriria jikaire thi na riria jukirite taru jikarite thi na jehova ngai ni uiriria jikarite thi na riria nugamite he is right now watching ni eroreire uguo uthikiririe ni athikiririe riu ria we otoi ni kiria nguga tondu ni akiui it is qualified haha ona ni kwi maundu nguhitukia maria nyandikite kwi maundu itandikite na no ngumoiga tondu marimite ngoro-ini ya ngai no nginya mahinge harababobabasa ni ui riria njikaire thi ona riria njukirite ukamenye meciria makwa uri o kuraya haleluya jehova ari kuraihu kwani where is he akaeri karia kuraihu atia gituruwa kia Jehova nituronire muthenya waira na noto kugweta ringi ke iguru but he is down here au paritaga muhuro wa riwa na undu wa roho wake so ekundu guothe by his spirit no gituruwa giake kiri iguru na eku iguru ri mwandiki wa thaburi yuritwo ni umenyo wa ngai na uge wake akiuga ni uwe jikarite thi ona riria jukirite like now wherever you are ni arakuona we counties itiganite thiini wa 47 counties Kenya ni arakuona we mutongoria mucagure ni andu ni arakuona we mundu uhetwo wira ni thirikari ni arakuona uri ndungata ya ngai utungataga kanitha uri muhunjia uri mwamure we wakwaya ni arakuona we we first born kwanyu hihi aciari meho hihi aciari matiri ho ugeragia gutarania maundu tondu ukuaga kwanyu na mugongo you know those people who carry kwao na migongo you know ukuite kwanyu guothe maundu ma kwanyu ni arakuona na ni akui wherever you are ukigeria gwiciria uria gukuri ikara maundu maria maguthiururukirie angi makibanga guthie mathiko angi makioria kai guikarite atia mwathani ngai ni arakuona na kanyo na nie ndigikeno jikarite haha I love this God ni uiriria jikarite thi na riria njukirite ukamenya meciria maku ari kuraya yani seated in the heavenly places in our spirits ni tukarite o hau but that's a topic ya muthenya ungi no ngai ni ara ni onaga meciria maito ari o kuraya taru ni ara ruthiriria kona how genuine I am geria ciake ni ara ruthiriria kona is the, my integrity uge wa ki meciria wakwo kinyite ha tondu onaga meciria maito ari o kuraihu ni arona kana ni gwitua ndituaga ndoka ni arona kana ndi miturire iri kana njikaraga umwe ni arona kana riria ndiraiguika niguo ngoragwo honokete muno but when I'm outside here ndi kindu kibuthu gute because amenyaga meciria makwa akamenya meciria maku ari o kuraya my brother Hastings kuma 7 stars uga emeni we siaro uga emeni thank you ni uingi magana ona ngikoma andu aria turehariria gukira riu ari thaa 10 na dagika 20 na mugwanja umuthi ni tuesday mweri 10 na igire look at it ngai agatuhe kiheo kia thiko 10 na igire today is tuesday muthenya wa keri mweri 10 na igire na amwe marehariria tondu thaa 10 ni cia kinya kenya ni kuri kaviu maundu mabagia kwa kinya thaa 10 Nithu tukaga gutungata rucine wa tani tukaheo marwa ati no tukigacira ini ici thaa kenda tuhote kukira road blocks iria ciothe tukoraga na guku faraini riria mwathani onaga meciria makwa rikore o ingiu magara ngiu magwa kwa mucii ngigakinya akuiru wi farafaraini ugithio matho waku a o muthenya akuiru wathie gwikira nduthi maguta ithitigwo wathie gwika na kumithambia wabiririe wira o iri urathie gukatch up with the train ndugatigwo ni mugithi oyo ukihariria guthie thiteji oyo ugithie interview ngai uyu oyo mugithie muracemania mocha ri thaa cigana he is god kinya gukuitwo
Can we worship him? Oe mogose managia, oe kure ikarate ya muthenya mugima. Oe kuwori otuko, todo in America ni otuko, ona Europe ko geno duma dumanu, gotire kura adhere roka. Agikorwa Kenya kure ona duma. Oe hawole wera ine, ukoragwa wera ine waku, we America, we Australia, ladies and gentlemen. We Asia kodo gotivanete. We Europe, we go to Africa. No, oge kira earphones. Nageta doka heto kire rwone maya. Gaini oe na ni arakuona. Ni todo oyo kiu magara. Ono oge koma. Hali ya maritoro metari ya kureki ya mamenye wazua Gojiri live today. Ila ni anada gire goka live. Ni toro dae na muigina konoga. Okame nya meshiri ya makuwa leo kuraya. Ni oe giu magara ona oge koma. We ni oe medhire ya kwa yode. As in everything that I do. Kuri utuko na kuri muthenya ngai akoragwo e fast 4 Psalm 139 thafuri igana ria 39 we Jehova ri itanagweta kiugo na rurimiru wakwa ri we ni ukoragwo kiwe fio ni ndiragweta ciugo ici na no ri cigweta you'll have a day ina maundu maingi no utana tumura kanua ucokie ngatho tondu ni gukugia mucokia wa ngatho ku mwathie mathiko utana tumura kanua wali hado ine ha family utana tumura kanua thine wa mucemani uri ogukorwo naguo kuri orutaga wira ku ngai ya ku positionate mukagia na mucemani utana tumura kanua hujie ku ngai aragwitikiria guthie kuhujia muthenya omuthi utana tumura kanua ku urathie interview utana tumura kanua kuri urathie kuria wira tutana tumura tunua twito we Jehova itanagweta kiugo na rurimiru wakwa we ni ukoragwo kiwe fio ukiwe wega that's why we need to guard ciugo citu tondu gitana kinya kuri we kuri mundu ri aturariria Jehova akoragwo e kiugo giki ni unjirigireire mbere na thutha ni unjigireire guoko gwaku umenya ta ucio ni wa magegania muno hari nie uri iguru muno dige ukinyera. You are omniscience. That's a theological term. Ya umenyo wa gai. Ugitoshio Jehovah ni muige na ni munene. Rudo yu hatiriri todo wone ne waku na kigo kiugia tutogoria. Ate madhaa maya mele. Ni udo wa umenyo waku na ni todo ni uwe mothe, mothe, mothe. Ni ugo toza makira toku igue tutogorie. Madhaa maya mele makoro na hinya waku munene. Uri andu mekuma mathibitari makoige ni mahonetio niwe na magocokerie ngatho. Uri andu matari makumbura megutumura tunua twao. Mahere mehia mao matwarane nawe. Uri andu moranirwo nawe. Uri andu manogirio ni ithwe megucoka back ni tondu wa kumenya kiria maruzite kuma manorano. Riu mwathani mwega take your place. Daria kiugo giakue amaka mwathani. Amen. Kayo kamwege. Kamwenge Kameme FM ne toy madu nyuga tukuyo ne idhuwa shio wajo buruga ya mangu kanyigi kamyanga mangu na kirai mutuma kia gaga na kahiga ini oku kinya kwa jui koroben na kahuti faguro ya kalime kango tuwele kreya nyamangara kwa bari igegani ya karure donyero nyamadhobi hamu wangi kameme kayo kamwenge Nitura kenera uthaka wa matura morimi, iria, kahua na mashani. Gaya rogo shu, our topic muthenya wa muthena wikieno ni mahoya, prayer and fasting. Kuhoya na kuhiga, ikara mutaboine, nedha ikumi na adage kamirogo weta tunaitha tu. Daudia kiugani re nona mondo mwe
tigane irio madina ide ne keige godukera na kyo ni wego rea ujekete ne kekombe kyo no kyo mkoya dada yere toaya kuile ne keige godukera na Negado, thank you. Neguiki did a ka motabo de waka meme kayukamwiki. I love it. Wow, ucio ni ndimuthomithetie Sunday school etago Ann wa Mushira rwimbo rwetago nikigiguthukira nakio
nilikuwa mwalimu wake wa Sunday school. What a nona. Ukoro giririkana ndadatho miri ya Sunday school. Ya ona tutatiganete dari okwo we. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Rwimbo rwa tukinyeria wega thaa 10 na ndagika 38. Good morning ladies and gentlemen. Aria matwandikagira SMS kwa itukira 2014. Maundu maya ni mararorwo. Na sijui kwa nini na kujaga ina alibika Ngai mambo na muna gani. Ii mambo na muna gani. Na ni uru muno njagite kugweta ciganona na ndo Facebook uhoro wanyu ngiya mutuge na mweke maundu ma utugi ni ndirenda guthoma ndeto cianyu no njitikiria tu ngwire maria turambiriria haha nigetha ndukae kuranwo tutikae kuranwo rucini rwa umuthi de tu haririe meshiria maito tone haria turatigeire muthenya waira ngugweto hanini muno to ndirale live ari amwe ni je ni mura kwina aria marumiriria ingi mundu tana hota kurumirira iraguo ko iguru Mwagi wa drum set ni unarumire ile Elizabeth Rwera we Saudi Arabia gai akorathime ni unarumire ile ira Zea yo ze good morning evangelist kuika good morning to me Mary Delito ni unarumire ile ira kana ni ukwenda njike summary ile kidogo did you gai akorathime gai amurathime nyothe ngwendaga guoko iguru Woko igoro nageza menye ni yamare kiri ogwa. Joyce wali ya rawalu muba. Oro waku. Nidona guwako waku igoro kogori. You missed that. Pastor Susan Kariuki, you are awake. Thank you. Nita menye ndraho. Ero hado. Faithi Kimani. Gayakura adhime mono. Jewani wa Karoli. Waboi wa waithaka mushai. Gayakura adhime mono. Wajira please waje yo summary. And some. Gayakura adhime mono. Misha dushe. Majina yenu na nyinyi. Karenu wangu. Gayakura adhime. Githeji wa kedagi. Kuhana atia, gisho kimaina, present sana as usual, thank you muno, na muitikire tu, jesinta kinya ni draku wanawaete guko akuiguru, thank you, wajiru Sabina, gayakura adhime muno, unaitwa majina kama, gedeji wake, wajiru Sabina, etuota, tamwashimua Sabina, maito wako lia Muranga, kama uwa Jerry, always there for us, wekulia, is it Seattle? Gayakura adhime muno makeria, Hastings, thank you, nwaya guko, Regina, Gayakura adhime muno, usio kiali, I love this, Jaden Vigo, we mwena wa makogeni, gayarogo wekawega, rugweda tuwe harereri ya nako menyatereri, any no humility, tuwe harereri ya nako menyatereri, Mama ke Brian, tatigira hau gwire. Thank you muno, tatigira hau gwire. Gwire, ugehenia mudo, you tell a lie once, and all your truths becomes questionable. Miri Jerry nike igira? Wewera inewe oradhi kirelia wewera dahoyo otugiwa mwadhani. Tuime nyagirire muno, todo igiri ya maheni mudha nyomwe. Ige kuhenia unarudi haa igihena niya. Cyrus Dumuni Oranyi, tawe kulia mwena wa Doha. Inaigia. Igiari ya maheni, walaya neudhikire ilie. Moko linu. Thank you, muno. Eze kio dungu. Gaidake kora adhime muno. Neudhi nyoranyi, tamaria droiga. Igiari ya maheni, litaremwe. Deha hameta boine, hena nie. Udotale guo juu dode kende guo kore. Maudumari ya magi mothe gari ya mama dhudho shio. Makorago mali questionable. Makorago na kiulia. Toduo na wali ya oma. Na niturahamenya eha dudurahe nani liye. Ige kware liya gwele. Gerie go kwele the truth. Wagoi wage shagame wanyi tole droiga. Jaden Vigo, are you hearing this? Anu wadungu ni urajigua. Roja Wanyama, mwena wakaratina, ni urajigwa, mwehaki Benson, ni urajigwa we mwena waro ilo. Okay, ukane loko iga ene drako igua. Mage wa Adrian, ni uranyitaishi, flesh ya mudhoni, ni uranyitaishi. We goto, mishadusho rajera, goto. Ugehena niya, igikuhenia, litare mwe. Joke gwire mauduma gimothe mama. Kamande wa Joseph nyitawega wikata. Ige kuhenye joke gwire mauduma gimama. Kinyamashio mama dako ira maturaga mali questionable. So it is very important ladies and gentlemen. To get takeover. Lady Amaina we Kansas. Wow my God. Nidia rata metago the meringos memwe na wa Kansas. Diyo kani umoe. No mahali kagere liyaka na wadhiri ya classmate Mr. Peter. Na uge diria mom. Igeria
maheni na nikuhariria turahariria go take over. All that we are doing is our preparations of taking over the year 2021. Gayaga twihokera turonia ni second that million ni 31 plus ruto idiete inyiha nyihete. We are in the third week. Eh? Ni otole na igeria maheni maudu maria mangi Susan Jerry wa Degwa. Ni uranyitiria ndiroiga we Florida. Joyce Ohari ara we Kansas. Are you getting my point? Pauline Waigwe. Ni uranyita isi wega. We goto. Eh? Amos Wesley. Ogiambiriria mwaka na twina matuko maingi muno ngai akwihokeire ngai akanjihokera purity wa boy ni uranyita icio ngai akwihokeire na akanjihokera nie I ogiaria maheni ukiambiriria Francis wa dua kinuthia wa Joseph wikuria mwena wa Canada kindly take my point maundu maria mangi mothe ukaria mama utwire kana wire mudongania wire mutumia waku wire your son wire muciari waku uri aciana cituka gutwira mami this time I'm not lying I'm telling you the truth mam kwanza mami ma please drag wire the truth I will still question that truth todwa the lie please sila mwagi ni urajigwa we Houston Texas eh Isaac we mwega John mwagi ni urajita eh maina wa cosmetics ono uri mudu athiaga kahenia we mutuka teli ukari ya kiugo kia maheni. John Kim ni wanyita deto ishio. We mwena wa Doha. Mwirole wa Steve ni wanyita ishi we maragwa liji. Ogeri ya kaodo ohena nie. Oheni ya riamuti daga nao. Ukoro ni urahena ni riodotare wama. Ogekageri ya kutu era mwakoyo mie na torio janawari. Ogekageri ya kutu era the truth. Eh? Peris we bahre ni unyite ori adero iga. Tokagago guetekia. Wajiko weka yore thegyu gei ya kurathime. Lucas we mudhithi. Hey, bye bro. Dukirathimwa muno. Mudhithi Muranga. Kugu netuwe menyerele muno. Because if you don't have integrity, you have nothing. Mudu mwaki alia weta kwa Henry Kravis ya kigogo. Mudu tali integrity. Mudu tali uge wake meshiria. Umenyagirira goro yake na kanuwa gake. Mudu roga magirira muroga mwake. Mureithiri chati nyuranyita. Mudu. Guka murothi wa Nyeri wikuria mwena wa Nyeri Nyeri town eh wa mai muhujia ni uranyita ndeto ici we goto wikuria mwena wa Karatina watirire if you do not have integrity you have nothing if I don't have integrity igiuka mitambo ini taha gukuheaga cia ngai eh gakuhecia ngai gakwira uria kwagirire nendaga uno uno yet dire na integrity dire we oge wa meshiria sera paul unasikia hii maneno then I have nothing so it is very important ku guard oge wa meshiria mam topic yetu ni gani ni aigie mahoya na kuihiga mahoya na kuihiga ngiharirie nigetha ngwire ndingitikira kuhenania and I'm a woman of integrity. Priscilla we mwena wa Embu. Andwa Embu ni ndimuvoyagira muno. Ndimuvoyagira muno andwa Embu. Reke tuingire thiini wa topic. Ngai nake aheo goci. Reuben George we Dubai. Get ready for this. Tacoma, Washington. Jenny wa Gacharu. Thacia Jehova. Igoro riaku. Rahab Jega. Kuma Alabama. I've been there once. Wajiro Alabama. Ngai ndagikurathime. Na gwike wega. Ni thaa ikumi na ndagika mirongo ena na mugwanja. Mahoya na kwihinga nijuwe ni tuwe maudu maige. Nole ketuwa gerere maria tuwe. Isaac Evans we mwena wa Somalia. Dario giteri wa gai na adhashi yake. All the way. Hallelujah. Mungu kama wewe.
I love it. Tuduwepo turakwirwone ndungata ya Ngai Bishop Mwaura na mutumia wake the Mwaura kuma kuria mwena wa Nakuru. Wow, iyo mambo mzuri. Rwimbo rwa tukinyiria wega thaa ikumi na dakika mirongo itano na imwe. It is 9:05. Monuhe kiogo we mwena wa Naivasha. Get ready. Sarah Paul, ukoragwo is it Saudia ama ni wapi? Ngai akurathime muno. Thegio muno. Damaris Mugure. Dama Mugure. Milton Keynes. Dashia Gai. Nyige muno. Muno makiria. Haya. Thegio muno. Tudhie na bere na kukagura maro homa ito. Nitodo rohoa mudogi agago korwo uri na hinya. Rohoa mudogi korwo utale na hinya. Mutolele wa mudogi aga na hinya. Why wa gojiri go woneke? Because the spiritual world is more real than the physical. Hey, Tracy Mwangi, ati wewe unaniambia namna gani? Ati nie jokira guthikiriria de Cairo, Egypt. You are in Egypt? Hey, Catherine Lucy we Diana, what a nona. Hey, the spiritual world is more real than the physical. The akiroho ikoragwo yama gukira ya na guku iguru. Ru no tuonage mundu na guku iguru tukamutambura, no theini atari kindu. Aga korora uguo. Muthenya wa ira turona mahoya niki. Tondu tura understand mahoya na kwihinga. Ono koroni uinde toishi. Let's get back there. Haya. Siato atene ikumi na imwe na nuthu. Sia muthenya. Ikaithe ni igiriri. Wanjiku wa Isaac ni uranjigwe ndeto ici. Veka neigere, I'm telling you. Tronine irate mahoya, ne mudo aki exercise. The God-given legal authority, woko muhura waliwa. Hii mabu wagoju natuwa waga wapi, kiu nikuru togo midhiyo dadho midhiri. Hii unu mudo wago matuwa maga toka nyita maudu. Baiko big sta nyita deto isi wega we wagige kafete. Kiabu County. Amuta vikiria deto isi we mwena wakirigiti. John Dhauri tanyita deto noega we Oman, Muscat. Tanyita deto isi Jerry waka niaru, we Korea o gata rogai. Regina Obro wai we UAE tanyita deto isi. Mwangi mwangi we saba saba, jira ya korora guito, tanyita deto noega. Lirie mudu arahoya, tokia bililia hau. Jega waka mau get this point. Due London, ne dashigana. Is it 2 hours behind or 3? Hili ya mudu kuhoya. Akorago wakera niria nagai. Todo prayer ni communication ni kuara niria nagai. Na ihoya ni very important. Atele tumaga weza uweka na doi sinyita wega. Gato Philip wego kwa Nairobi CBD. Wega takate indewe onyite hili ya deto wega. Mwina Tracy Mwangi. Hili ya mudu kuhoya. Akorago wakiara nilia na Ngai. Buru waja gewei siri nyita pointi eno. No hedeo ole. Mudu akorago wakikodo wafata muno. Uleko. Mudu akorago wakiexercise. The legal authority. What is legal authority? Wamuyo wamuyo tanyita detowe Texas, Dallas. Mudo akihoya akiara nilia na Ngai rere awanyo nilia koya nedake nira damenya kule vata wako akolewe iguru nekole Ngai uiguaga mudo titogo turagia dugata na iguru titogo turagia dugatha idha Ngai hederia okuhoya. Ukoragu waki exercise your legal authority. Uguwa neku gatea. Rotha uheto utali mudo ugego korea kioria. Todo it is legally given. Ugeguwa wana kinya kweruwa legal. Legally. Taru mudhe nyawaira. The chief justice wetagwa Maraga. Niara imire. Niara tigire. Dikoshi ya kesia mwisho nira akinyire. Aratigal. He is legally the former chief justice in Kenya. Legally. No korwo ni kweherio kana tutiramenya ni atia kana gweteririo kororwo ni atia twiragwo legally no uria umunyitiriria dagike no the one who is sitting on his behalf
she's not legally, she doesn't have legal right go korwo dagika ino seira waithira nyita we germany ndio imukirire ri nako uria munyitirire dagika ino dali na legal right go korwa re chief justice kugo ni kunyitirira nyitirire niki dali na legal right dali na hii mambo ya kizungu saa zingine imagine unajaribu kuileta ingie kabisa legal right ni kuga atia legal right ni kuga we na aha daithia we ora uthikiririe hana legal right ni kuga we na oma we na uhoti we na kihoto kiama gya gukorwo ukihanda hando ugeka uri ureka Jose Bogu orajira ati United Kingdom UK ni irorete thanyanya cia rucini and you are on ni gaida kimweke wega David Shayura jira Muranga Kabirwa. I love Kabirwa. Nije unugu shera Kabirwa. Jire kakuo demonini mono. Riwe, legal right ne kuga. We na niyo heto kewado. Kewado we muetekirie. Kukorwo kere uroga metahadoge kake odo. Now, hediria urara niria na gai. Ne gai we mwene. Bishop mehe mehe nyitama ya we thailad. Akora kwa hete mudo. Gai niya hete we nani. Tiwa gojiri wiki uri atuwe raga. Nejo ene ojiguaga. No. It is not only me. No mudo wote we muhuro wali wa. Akora kwa hete ne gai uri ya wabire the naiguro. A legal right. Ena kehoto. Gia kuhota. Kwa randiria na gai uri ya invisible. Egoko. Ego kumuhuro wario watodo niwe visible. The only way mudo mube ni mudo. Mudo we muhuro wario wa. Ahotaka kwara niria na gai utonekaga. The only way mudo we muhuro wario wa. Ahotaka kwara niria na gai utonekaga. It is through prayer. Medanyita, ni kwa nyita? Nigedho invoke, nigedho hote kuko. Go star around, kunyito kia, kwegwatera. Ko influence the heavenly. Nigedho influence maodoma gai maria mare koryo igoro. In other words, maho ya makorago wale license. Yaku muhuro wario wa. Na omwe witwe na license muhuro wario wa. Nigedho ka intervia na the heavenly. Koraba shata. Omwe witwa korago wale na license legal. Wina license niye nawe. Mudu we jera ena license. Mudu we thivitari dake kenu ena license. Mudu raria ena license. Ahetu ne gai. Ya kuhota kuigirira. Maudu maria meke kagaigoro. Na gayuri ya munene muno we karirege tekea onene. And the only way tuhota kagwe kamashu. It is when we pray. Abawe hulireru hei. So do you have the legal right? Metuwa nyitana. We hulireru hei todo we narigo. Right. Ya kuhota kugarura niya maodo. Maria mare igoro. Na kumeta mahane kego kumuhuro. Waliowa. Tomokumie Yesu Kristo. Tomokumie hede shiothe. Yesu agashoka kugira makula. Ewa nazaru kugira makula. Makale. Manage
tuke twarega kuinira ngai twarega kumutungatira twarega gucagura mwena wa ngai mahiga ni makaina ni mwiguira kana kanini gakeina ate tuli managi. Ladies and gentlemen, no humility gwa kameme kayo kamwige ni thai 11 na dagika 1
nye wendo mwinge makonde radire wakwa kanda twere yokora mo akiwande wako inoka usambio na kwende yoboya mbere mbere yakwa ora wawe ndo yode ndio wenga ulira na I love that. And Mwaigwarwebo, you know, this elder David Kegomo, he doesn't disappoint. Hey, gutire rwake rukaino age kuigua undungi. Ati nitumite kuraihu muno twigakinya hari aturi. No hinya wa mahoya niguo tumite tukorwo ho muthenya wa umuthi. I love that. Hinya wa mahoya niguo utumite tukorwo ho muthenya wa umuthi. So what is this prayer? Mama ke kuria ni hinya wa mahoya utumite tukinye ho. Mahoya tuona ni ku ne adhili license. Gaya hea go umwe wito. Tia mwe. Hapa na wagojini yo maho. Ega. No. Grace, otugide ine wa kuhoya. Neguwa kora guwa tiga nete. Because grace grows, ya. Yeah? Haya, topic for another day. Otugini yo tiga nete. Kwe mudu yo otugim age diye maho ya ine. Kana ikaraga maho ya ine. Kana okwe guwa na kehoya na ke higa iga ne. Ikarete. Diko mogo waja, diko ikomi, diko towe diwa, nadari hadu wa seje etie. Nareo na miyaki, otugiyo siyo ni okuraga. Norere, is it, must we pray and fast? Ikarome taboi ni, kinya hari ya mwadhani ya keda tohote kumenyama ya mode. Noni gweda kukwira, gotiri odo ohane kaga muhuro waliyo wa. Otiga adoma hoire, gaya weke. Nagikorwo uduria we uenjoyaga gikeno na thayo guikara dironia wira na nduri handu uhoete ni andu angi mahoire on your behalf andu we na andu toi working on your ajira we thika goigwa ati mukirire tene na ndagikeno munyitanire hamwe nani ari thai 11 na ndagika 9 wakameme kayo kamuinge there is nothing gutiri odo uhanikaga muhuro wario aniki tondu yo ni principle ya ngai miri gujiri thank you muno god bless you ugithiri tha waje wa nyabura robert wa heme ngai akurathime na no nyende ndeto ici we wathikiriria uhote gucia na aria matokirite kana mari mawira ini na ndu aria nao in millions tondu aria mututhikagiriria ni radio inyo na mutari na bata wa gutuona you don't need to see me ni wamenye lili oko igua. No nyede we watu wagothie fellowship ini, gwataniro ini. Watu wagothie mwaki ini. Watu wagothie district ini. Uthi ugayane kiugo giki ndagothaitha. Na kugayana tini wa promote. Wa promote uthamaki wa Ngai. Ukagayana kiria ugire. Kiria uiguire ndoiga. Tondu nani ni gugithoma ndigithomete kiugo ini kia Ngai. Na revelation ya Ngai. Na guthoma mafuku. Maragi uhoro wa maundu maya. Na guikara thi gathomithio ni andu megatu magereire maundu kinya mundu akiario kamororo guo kona ni kama drama ni kama video Christine Jerry we Naivasha join wanyita my point share this gayana na andu angi tiga gutuika mean gayana nigetha andu mamenye ati angikorwo we ndu hoyaga na ni waregire ona angikorwo we ndu ihoya niki na ni ukoragwo ki enjoy the goodness of God. Wega wa Ngai. Ngai ndari undu angika muhuro wa riua andu matahoete. Koguo we utahoyaga. We utahoire. Ni mahoya mahoetwo ni cucu wanyu iguru ria ciana ciake. Joseph Muthui uranjira nyahururu twi hamwe. Thank you muno Ngai amurathime. Muna jobiri napenda nyai eh. Haya. Wajiko Zack Ngai akurathime. Wi mwena uriku. Ado ito, shosho wa nyuhihi ya hoyaga, akeraga gaitore shosho wa wagojiri ya hoyaga. Tukigerera maritumu no tuetua na tonini.
agakira kaga ngai twana toto twa muru wakwa no tugakura tutigireirwe ihiga toto hidino jitete kimiro nginyo na kavisogwa undore origuo uyo no. But could be, ladies and gentlemen, I am what I am today. Niudo wa mahoya, mahoirwo ni shosho. Wahurukire tene, genya wa genye fani chabe mwena wa makuyo Muranga ndashoki agatho. Wajiko Zack we mwena UK, God bless you so much. We othikiriri itali ndirako gweta na ndie ndako gweta, Ngai arakuroraga gucimairira. Othikiriri we matura matiganite na ni nyue inge by the way. Andu aya matuthikagiriria magatuona beari ngiri 2030. No aria makoragwo radio ine grood. My God, wa mai muhujia ni wende to isio country boy. Aria makoragwo radio ine, they are in millions. Na tutigetweka ignorant. Tuwake kumatea na kumataburaga. Nansi maja, wehari ya keno kaga. Kaidri understand my point. Inyue mutali mwagu wetuo na silent listeners. Aigimu no gaya murulagogu waga kena nenyue. I believe God is smiling at you this morning. In millions na mutikade kakana muholethi mukana mugiona. Ruthu wekudogu wetago Jeddah, Saudi. Gaya kura adhime muno. Hihi weku ni udo waihoya rea hoya wane shosho wanyu. Niguka wanyu. Cecilia duwa tito kono wa ihoya liu. Ukoro wa wesiaro na odhikiriri ya dekekeno. Otare muru waru. Na ukoro do na hafane liyo kore ya kapito. Ukueka na ukoro wa wezivitari. Toko ni mahoya maho iluo kameme inehede mwanedu siwa gojiri. Onatila maya. Hihi miaka ya hetokete. Cause I've been here for 20 years. Deguko miaka tuwedi. Toko ni mahoya tuwa hoya neire metabo ine. Toko ni mahoya maho iluo ne wamo siya wa kenyari. Toko ni mahoya maho iluo woko metabo ine. Toko ni mahoya maho ya wane yuwa ankon. Toko he tata wanyu. Ona mutate ete. Ona dotine nagira nake. Ate tata ina nantea. Ona kudule. But maybe you are in the level. Iri yore roshini rwa umode. Nyudo wa tata wanyu. Maybe we hari yore umode. Nyudo wa mami wanyu. Mahoya hoyaga amwe mami wao ni akuire no mami wanyu atanakua akiga muthitho kuraba butu zatarabogo gaya kiga mami wanyu akiga muthitho wa mahoya kuri ciana ciake na ciana cia ciana ciake na nikio hihi ugereire maundu no ri oho toko urugamite oguo wega thutha wa gukorwo kigirira maundu mikuru edu mataya gikuo ni ciana ciaku kana njiarwa ciaku. No, no, urugamite andu makuonaga ucimairite. Makuonaga ucimairite. Hihi hari mundu akuhoire. Hihi hari mundu utagiaga thayu atakugwetete. Hihi he mami wanyu ukiraga rucini we wi toro. Ndagika teno. Agaturia andu akoya moko na iguru akera Ngai riria wanyonirie kuhoya. Nindakenire. Akarikia. Akagweta ciana ciake maritwa ma. Ambirinye na uria mukuru. Tondu guo niguo nyonaga mami agika. Thank God she's alive. At 80. Ni kiama kia Ngai. Burianova Jerry. We mwena wa Europe. Czech Republic, that's a nona. Ngai akurathime muno. Mami wanyu ukiraga akera Ngai. Higo njega ya kuhoya rĩrĩa njaragia na Ngai. Nĩrĩo anyuaga kugweta ma nikio hidio mawaro warite otakuire nikio wonaga kabiacara no gatheremaga ringi ona tikwihaniriria muhadusi urajira ni stoko ya mahoya. There is nothing. My point is na mutikahanyukire ke jarie topic ino ya mahoya na ninge nyingire kwihinga o uria Ngai ekundeithia. The point is there is nothing that happens under the face of the earth gutari kuhoya ni andu gutari mundu wahoire hana. Ruonaga mundu akirite ukaga no ona biacara ri atheremire. Wa no korwo ndu hoyaga. Do you have any idea? Ni am I invokire mahuthirire the legal right. Somebody ahuthirire the legal right. Right here ya hetu ni Ngai guku muhuro wa riowa.
Tondu mahoya tuona ni adhri license. Ni license ya muhuro wa riwa. Uria wiga kakawira hando. Uria wiga kakawira hando. Ukagia license. Na mamahoya makoragwa mari license iteyo mudu wa heagwa ni gai. Ya kuhota kuigira. Kugia na heavenly interference. Ukaigira maudu maigoro ukaria. Gai ya koragwa eterile gutiri udoge mune neka gatiga gushoki ya mahoya. Na neke kudiri ya go. It is because maita maigi tuhoya ga inera. Wagojiri tuhoya ga inera. Atia wa ikaragata gati. Ikarome taboine. Tukahoya na mahitia. Tukahoya ni udo wakwa. Getia kedu nigeza jira giando ne wanki onoya niye gihana niye dihana tainye. Getia kedu gai ya karo dhili ya kona the motive behind hoya li ya kwa. Akaba kuhod. Todo mwana wakwa gedirira. Dimuhe kawe kanyui. Na hidie geniete mire digi muhe. Mwana wako wagiabia kudirira tari walari la akeda adhimu. Na waigwa adhimu eri ya ragu etale kegwere. Nidhi mwe kukuru wa girimiro gomo guwaja. Nidhi kuru guwa bako mwere hira eka nandimu gure adhimu ya girimiro gomo guwaja. Kwa guwere, gaya karo ziriri ya kona. Weki uraba guwetia dagi keno we uona gia dona niye dekuo. Digo kuhe dagi keno. Rekenyabe hari liye goro yaku kuhota kulisifu kiri ya dire dago kuhe. And it takes time at times. But we saw that the will of God is the backbone of our prayers. Where do our guy? Niguo uti wa mugogo. Neo munyigi nyigi wa mahoya maito. Jenjogu ye bakas kurulira hau. And you share this with others. Riu uri atuli mudhe nya wamudhe. Todugo tiri yodo gai ageka muhuro wali wa gutari kuhoe. Ni mahoya madu. Adogwa maikaraga ogaiganio na nie mwaura wa Dania ni uranyitade tweno we kuria mwina wakawa gware ugakirogwo koiga nie jigaga thia thoko yakwa kuna ngara gukinya ithano ngoragwo nyendetie ngarikia no kwina mundu rokire mitambo inere ya ngai mwathani makiumagara guthie magithie mihango ine yao dai hoya thini wali twari Jesu Kristo megwa tirio matho wa muthenya ngai wa ngai cio thio tugi wa ku roma igana ugathi thabari ugacoko koiga angujire iga tene ko ni ta ke hoire na rathire na mugithi na ndacoka ni nduraga nduthini na ndie ndagia mutino he na mundu ukiraga kera ngai mwathani magithie na nduthio magitire mwathani makiumbuka na ndege wega wa ku maigane mwathani magithie kuna somebody stood in the gap akihudhira legal right. Nikiora enjoy muthenya wa umuthi. Our mothers. Matari odoge matoraga pitajura. We mwena wa Comarock. Ah mami. Makira goguo magakira. Na aria mwetia mami matosiarire. Nonko na mutumi oraho erasia nasia neiba siya direkona. Todo hedeo hedea adhigoko. Mwanosio ha neiba oka kwao. Monique Paul we Boston get my point. Oka kwao. Nia dire. Agitwaraga cukari kwi mutumia ucio mariganetie ru mutumia ucio mariganetie iguaga ngari akoria no wonka ni muthoni wakirumba oi ngai uromurathima ngari ucio mathiaga nacio ri ugitagire mwathani arokire haha arandigira kiameri magana meri tu magatuma mutumia ukirage ruciini mawamai muhunjia agaguthaithanira ugathie holiday kunduma na nduna hoya ukanyua. Moke ikira mokanywe jo yukari ya raha party after party. Noto du mahema muhujia. Waroga mire nake na nejoe Bishop Samuel Madhali niyo nanjita point yeno. He muhujia wakiretawe Bishop. Ige kura adhima mudhenya wao mothe. Gaida kenda idhia kura adhima ma. Mwadha nida adhima da adhima nani yehote kura adhima Bishop Madhali. Gwe kendo we mulito here. Okira kiyo guwoge okira wako iga. Gai ne wagojiri waroka metaboine. Umugitakire gai. Siyana siyake idho home mwadha ni. Runie gona ke mwana ge akwa ke arikia university gogane wakiona mahoya uri amekete na timakwa mahuri ruoje kini mundu darugamire nake handu ngimurathima mundu ucio kiambia kuga woi ngai ciana ciake igitho mari wega waku wa uromaigana magikaigananio na tondu thi ni thukire yuthi ni uthukire yuthi iyo irwo ni meciria moru tonda hoera mwana wa dungateno mwathani ndakanorire ndakanahuke kura babu gosha tondu gutirio ndunga yangika muhuro wa riwa utari mahoya ah
no gutire wande idagia ndosia kwange itwa bora onge gerio lianga kinya ushinero mwego gedera nandume shoka dunga eunire wago kombero nde wakwa nemole This is Nairobi time. Madama, gokumshiwa Nairobi. Zai kumina imwe na dakika mirongo ere na idato. 5:23 in the morning. Muthenya ne wakere Tuesday, mweri kumi na igere. Na goko ni gwakameme kayo kamwige program ni morning glory etagwa kwegagura kiroho jitagwa wa gojiri tutwaranite hamwe wega ni undu wa hinya wa mahoya tukahota gukorwa turi ho muthi ai dikwirire ati mwatha ni onaga meshiria maito mari okuraihu dikwirire mwatha ni tutana ruta tunwa tutukwari tukoiga kaundu akora gwakiona riu maundu mamuite kwandikite maroka roho angairathia ki package jaga maundu ati ihoya ti option for mankind it is necessary todo utirio ndonga yangika muhuro wario agutahoetwa ri kugo ihoya then ndugeciria tiriria waga kuhoya ni option we nayo no it is necessary harifata mono ukorwo kihoya kristo tuigwiretha mwathani tuigwiretha daria maundu ndukanetie ni tondu ni maingi mono njitikiria thie build boundaries mani maingi mono ndirageria kwaria na mahinda maria ndinamo makumaria ni manini so kaidri understand to ndigikiaria mono njage gukorwo na rwimbo ona rwimbo no kihunjio ladies and gentlemen turonire muthenya waira ati mahoya mabiririe kuhoyo thutha wa Kaini kuraga muru wa nyina na thutha wa guikaranga Adamu akiheo ciana ingi ni Ngai na ndiguthoma no nyende withomere Genesis 4 verse 26 na ndakuhe scripture kaidire ukamithoma na ugathoma translation ingi ndugathome oro imwe thoma from different translations Jesusoni ni wanyita Jesusoni ni wanyita ndito icio that hediria andu mabiririe gukayagira Ngai kwoguo Nihideo, nikukuma na gia na Genesis kana kia bereria inya 26. Kwa huwa, kia bereria ine hidea obi utiari ya dogo kaira. Adam na Eve, marimuguja wa Eden, matia hoyaga, netroniri oguira. They never used to pray. Why? Todutuona kuhoya nekwara nilia na Ngai. Okai wina license muhuro wario wa gukorwo kiaraniria na Ngai utaroneka hideo Adam and Eve le makoragwo na Ngai agicera around them whichever way mudu ngerajirire was he something more kindu monaga na maitho kana ni kindu mafiraga a story for another day no uyu ni guthoma message yake and Ngugi urajira atia the student America ni undu wa ihoya Rea mami ya hoa ide 35 years ago. What are you talking about?
Mami akahoyaga kera mwana wakwa ningenda gathome America. And 35 years thutha wa miaka 35 you are there. Ando itu nitwende ngai uyu. Timothy Mashaila kurathimwo ni mundu uria mukiri mukiri tene. Akeiguira maya wa ngunjiri araruta na I'm humbled. Nidanyiha ngai uhe ogoci. Ni tha 11 na ndagika 23 tondu kae gucererwo ni guthie wira. Na maundu maya ucoke uthikiririe ringi. Even after this thikiririe ringi. Na mwathie muci mukonagia ciari anyu. Tamamie jiraga wiraga andu makuonaga kundu gitwire tukwona mami ngamwira gathimu gaka gaku mami aka ndungi jona nako ani ile ko ehindu ikuhota o but the point is back to this Adam and Eve matia hoyaga they had God around them na mari na kila kitu kugu jitu hoyaga tondu nitunyihiro eh nitwitwa nyiha nyihiro tutire niko hoya tuhoyaga na tukero ask na tukaheo formula ya kuhoya. Ask it, it shall be given to you. Itiai ne moko heyo. Nikio tohoyaga. No Adam naive o matia hoyaga haya. How ne doi madra kinye lide ira if you missed yesterday. Mahoya matia toraga kuobere. But the fall of man, mudo wa hetia. Rile Adamu na wa ma hetirie. Makenyiha nyihiru niwega wa gai. Make mehia magituma mara ihanirie na presence ya Ngai tondu kirie gitumaga tura ihanirie na Ngai ni mehia ni mahitia maitu eventually makimenya ri gukimenyeka thiri ya gukayagira ritwa ria Ngai drakweri ni hemuhujia wana nduta maundu maingi ni ahurukire ni mwathani but he did a lot You see Moreithi, this preacher ni arutire wira munene muno etagwo Miles Mundo. Ayugire ati mahoya makoragwo mari ngari. Irie tukuaga nigetha tuhote guthie ku communi kwaraniria kunyitanira na Ngai urio tonekaga. Hana wa Njoroge ni uranyita ndeto ici wi mwena wa Nakuru. Mubi wa Gitau, are you getting my point? Ikoragwo mahoya mari the vehicle neo gari iria nao nginyanagia tumeingire nigetha twameingira tuthie my brother Peter Kimani thank you mono mweji ne gwedete kuma kuri alanga langa Ngai akurathime muno andu ana kuru ndiramona haria muno and you share this to your brothers and sisters okay this is waki mahoya makoragwo ni mo gari iria tuingiraga nigetha tuhote kuthie kunyitana. Like this is a wonderful morning glory. Do I you okay though, dog? You are already doing it. Wonderful morning glory. Nigeta tukaho nyitane na Ngai urio tonekanaga. The invisible God. Idwe tukahoya. Tukahota kunyitana na Ngai urio tonekaga. Neo medium kana neo jire area. Maroho maito. Makoragwo make affect. Ngai urio tonekaga. The creator. Todo idwe ni idwe tonekaga. The visible. No Ngai akagia na representation muhuro wa riwa representation karo wa irimo wa mwena wa ruiro nyitira nyita point ino Ngai urio tonekaga ari matwini akagia na representation akagia na mudu murugamireire guku muhuro wa riwa mudu ucio tagwo evangelist Lucy wa Ngunjiri kana mudu ucio agetwo Pastor Ben mudu ucio aka green na Ngai utonekaga a green na Ngai utonekaga kuhitukira mahoya ndugekeka tondu gutiri ndungihanika muhuro wa riwa andu matahoete ni ngwiriri ugwo take that to the bank na takwira andu aria matahoyaga makoragwo magi ni lift yetagwate ni ride andu maturite mahetwo ride ni mahoya mene mundu wa hoire andu ao muonake uho uikaraga Nairobi ino aturaga hoire brothers na sisters yake mundu uikaraga Nairobi ino aturaga ririkanaga andu ao kuria mari all over the world. Riu nawe waikara hari oni wona maundu maku makiagira okoigaga nie nie tigatha nie tiga kuria ganga ki matunda kiro kimugunda. It is a prayer that was made mundu akiguithania na Ngai nigetha okorwo ki enjoy. No wonder ihoya ritiari kuo tene hindi ya Adam and Eve tondu mari na Ngai around them they had everything. Tugithie na mbere na kumaria rekehe Pastor Ben dagika igiri special appearance. Nigetha nake ajire uri oi iguru ri ihoya riri mahoya drakwiri the president wa United States tagwo Donald Trump draiwa ni ara impeacho dio ri akuhana
The first president wa America, George Bush, ni ahoyaga. Queenie one na kiria giothe ari ni ahoyaga. Presidents ni mahoyaga. Ahunjia aria maiguaga Ngai mono matingihota kumuigua matahoete. Aria mahuthiragwo ni Ngai makagia na great impact ni tondu wa kwihitha mahoyaini. Because someone's iria mahunjagia, they are grown in a devotional garden. Say it again. Someone's are grown in a devotional garden. Ihujiria tuhunjagia, ikoragio kundu mundu akirage wiki na Ngai makaraniria akahoya. Uga ameni. Amen. Good morning. Good morning, my brother, you? My pastor. Good morning, sir. You look so nice. You are looking so nice. Yes, smartness ni twaranaga na ora uga. When you're smart, people tend to believe. Nikiona gwituka mudu akigona Nairobi arairwo ni mudu na thuti. Tondu mudu smart ni aigweka. Ni athikagiriria ore arauga. Ndaithi gukoni mudu we smart. Yes, nikiota agithi kuuja atijati aseno na taritari. Ugirikiririo tondu kiriora uriora iga yes wabaga kuendia mbere ya muda ba kuendio thio by the way mbere ya wendio ria wothe uhana yes that's why no mhaka tu hube we na ndake na ngiguthikiriria ni ngiuka ni guthikagiriria thank you muno ano kiario horo wa maheni integrity wow na guthikiriria ati ngihena ngicoke waria riu ni the truth yothe mwana kuheni no tukagia na gakwiro ga uma watwirite lies gives us outward life but kills us inside. Maheni moragaga umudusio wana theini ye. Na mudusio niwe wafata muno kukira kinyo leone. Wana aja todo nuwe wanda kusurvive na maheni le. Niya kusurvive hede ya todo kuroekwe da maheni le. Ahetu kiharu niya uke hetoka. No niya tigora ka adhamiri. Ile aragi yama. Na kutirio domuru ta adhamiri gokuwa. Ta adhamiri gokuwa. Especially our truthful conscience. Ile ana theini. Mudule wana theini niwe wafata. Because idwire to operate na mudu wana theini na mudu wana theini no fosa mudu wanaja aikare wega kiria kinene toria from the abundance kuma na theini kanuma nikaragia kugo uria ndaria kaga gutwarana na rioroneka because dogetwira altar call we kirafu wow dogetwira altar call we kirafu ati hari abere ukaide arema yenda kuitikira mwathani tondu haria urariria na uria ureka no nginya twara na mundu wana theini na environment ruhidiria ukwaria maheni uraga the sense of inside the truthful sense newe gikua newe rehaga thina wa connection ya mundu wananja tondu the truthful inside egekua e adapt uria wananja ahana riu mwiri wothe wire system wio riu mwiri uria ragia maheni na spirit egaria maheni yaku yana theini rucio the si combine tondu kiria kiu kiri na ku theini yes kiri kia fata muno kuba mu yes tondu kiria kina theini ri nikio steering yage kikija na nikio more riu nikio ndiraiga theini yes the spiritual world is more riu than yes gikija ari no kiende muno kuhingicore wi theini na riu no amenya ndu ingi muno morite ni undu wa kugeria gukenia na iguru yes hauru no tuhitagiria riu tondu naiguru ni ari influence muno na iguru dashboard eh ni riu ta uri ndu na tondu ndira kororogwo kuna uri ori smart nitaga ari kwi ngari si dashboard thaka fiu no iji ne buthu tondu iji ndu ngimitumira nguo iji ndu ngimikot interior ngari no ucenjie no iji ni ndu tumagirwo tuindo oguo tondu interior ni nguo
ni tukuone ki ki no ijini na ni oru ithu tuhuthana na ni o gari na ni o gari ndakona na gari ditu yes. Gari wakoro ditu gari one yes. Na nikiona no semani na muri na gukubara e na karori kena ga steering tu gathiete gwakirwo body no ni karathi ga cuma iguru e gatari na kindu body gatari na kindu e onake ga steering ni ena helmet aduthi na kanya ga karori ka uni akurutanga akirwo body busia. Because the engine is the na most... That is it. Todo engine niyo yafata mono. Yes. Na engine si ado, ni goroshi. Nikyo gari itetago. Maro homa ito. Yes, nikyo gari itetago body vehicle, itetago motor vehicle. Ah. Eh? Uwa geti tigira haro. Eh, really? Yes. Ah, Father, I worship you. We na ka engine kega. You don't need the body. You don't need the body. Wena ka engine kega. Ugo thivi ukure urenda. Adozio me haruka ya helmet na maya kila jacket. Na body no irethi kwa kiro busia. Na gari na engine. Gari na engine. Ruha ni hotura connect na mahoya what you're speaking about prayers. Ha. Engine ni unio yafata. Ono kegira into the prayerful life. Na ni tukinjira gatu. Watuera wa tukinjira kurora dashboard. Turu wakule dashboard yako. Dashboard ni eno wakini. Dashboard ni mwiri. Dashboard ni eno ni kwa nogo. Uga korowe mwego au. Naona thini ni kufuthire. Naona thini ni kufuthire. Especially yes na mudozi ni na expect athie bere ya ngai gwetia kindu maiguane na mwene kindu kiu weka wa ngai ni atita ciake ni nyingi orucini riu andu aria mathukagio guo ri mariganagirwo ndu umwe Christianity and prayerful life itimwe no kwe mudu uya tikuga mwathani Jesu ni ndoka bere yaku johera na uthari fuku ni ria gikuo jikire ria muoyo oi na igira into Christianity na ni wega Christianity ni ku joino e joinago prayerful life ne decision is a decision because prayerful na ngemono Christians but you are yes you dokoraga thine wao Christiano Christianity na prayerful life ne do igire todo Christianity ri ni watho wa kurumirirwo a prayerful life is a lifestyle amazing na niyo turabiririe na niyo turabiririe umagaru wo Christiano ine ukaigira we mwenye uga choose todo thine wao Christiano ne ko lifestyle ni when wo choose ga ni ta maisha maya kwa mudu wakete nyoba ya mafati na adorone na milioni 20 fegi. Na kuli mudu wakete ya ihiga na milioni nya fegi. Todo mudu wachuza ka lifestyle. Amazing. Christian niti niki adomo kiuga kirimo Christiano. Mu Christiano ni mudu ulea wetikitie Jesu Christo. Na gaikara yes. Muikarire yes. Togo Jesu edaga. So gokorowa kiuga we mu Christiano. Yes. That is just no utweka muhoire. It's something else. Ni lifestyle wa chuzi. Within your wabatho wa Jesu akurumirira wa choose ka lifestyle kariri kwenda gutweka muhoi na thini waku kamenyaga tiriri kira gitangihotekeka ndugamite nikihotekeka thaturia iru ukirothi Jehova nitagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na wega waku thie na mbere na kurathima Pastor Ben no mutaithie gukura makiria thini waku he's a blessing to us in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Toraiguira rwibororo ira ndirarutinireria na ndoingi matinakena ni uguo Jehova wi gukurucini rwa umuthe ugithondeka njira ni ndaguthathaya ukiariria ndo aku ni ndagutia ukionania ni ndakwabararia ari thai 11 na dakika 39. Good morning.
ndagutia mwathani tondu wi hamwe na ithwe rucinira umuthi ukigarura ngoro ciaingi ukiumiriria aingi ugituteithia gukura thiini wa njira ya kuhoya na kumenya thiri cia mahoya ni ndagutia gutire ngai uhana tawe ni ndungata yaku ya mundu wanja ni ndagutia ni undu wa impact ya mahoya mana hoyo gwa kameme kayo kamwingi maria maratuma tuiguire maria tureiguira toria tuigua rucinira umuthi na our brother Kiegei Pastor Ben nitagutia tondu gutire ihoya ria na hoyo gukurikorira nitagutia ni undu wa uri ureka in the heavenly nitagutia ni undu wa changes iria ikuonekana in this organization ukigocithia nitagutia ni undu wa andu aku aya mareharĩria gukoma me America aria mareharĩria maria gukoma me Europe aya mareharĩria guthie mawira-ini mao mari Africa aya mareharĩria na marathie na mbere na mawira angi mari kuria mwena wa Asia nitagutia ni undu wa aya mokirire tene in Australia me BC wega wa kuroma igana tugithie mihango-ini maundu-ini maito nitwagutia na twagutugiria mweri wa January ni wa mahoya tugithie na mbere na kuhoya kwihinga tuteithie kumenya uria wendaga iguru ria mahoya nigetha kinya riria turameka prayer kugie na breakthrough na guogo cio gucokerere thank you ya ngumo na ugoci thank you ni impact ya maria ndireka rucini rwa umuthi I am here for you ritwa riaku rirogocwo au dawa ya ndinyihitie mwathani utuigwe mwathani twagutheitha utuigwe na ritwa riithe Nari ya mwana nari ya mwa mutheru nigutuike guo maundu maria wikaga gwa kameme kayo kamwinge in this programs mwathani ukoragwo guku kigarura meciria ma andu makwende nake muini akiuma mitamboini etagwo Sinach akwire rwebo akiuga waymaker nuo thondekaga njira wiguku mwathani ugicera gatagatiini gaitu turi matura matiganite thiini wa Kenya ni ndaguthathaya you are here moving in our midst you are here working in this place we go koke kamane ne kinya sisini ne no ndagutia you are here god working in this place we go koke rutawera ni tondu you god you are hard working god ni rutaga wera na ni wirutana ukorogo kiruta wera riu na ni data burone ne waku ndoigota our sister Sinach ati we maker we ni wathondekaga njira miracle waka we ni warari ngira andu aku ciama as we take off the year 2021 promise keeper when we wigaga irekanero no ria wothe otwireire twagwathikira twakurumirira twakwenyihiria ni ureonania thine wa judiciary thine wa mathukuru thine wa mathivitari kwina chaos kuria mwena wa mobatha na kondu gutiganite you are promise keeper take over mwathani light in the darkness when we are very duma in thirikari ni mwathani parliament cio the ni we are very take your place that is who you are oguo niguo ngai witu hana ni twagothathaya na twagutia in America ado itwaria mari America kuria kuronekana kwina confusion is it impeachment is it kuradia tia chaos ni megwitikira kuheana gitigiki inauguration yega ikaratia ado aria mari Democrats na Republicans magaikarania tia Jehovah wewe maker ora babo na ni urona thuria ya bururi wa Kenya warathimire magithia America we ni urona atumia ya bururi wa Kenya wa matwarire America tondu ni gwaku etu ayanana ke mwathani na ciana ciao family ciao ayo the money America moimite Kenya memo koine maku na tondu ngai we America ni gwakure I call you today way maker urathondeka njira gutire wao kuona uru thiini wa ritwa ria Jesu haleluya rabo kona man santereria miracle waka we oringaga ciamo maringire ciama maikare na thayo thiini wa ritwa ria Jesu Oh God,
promise keeper wewe igaga shiraniro ogwo mahoirwo magethie ma sustained by your power light in the darkness gukirite duma ya maundu matiganite in america show up for your people ajirire nyanirire ati mwakoyo ni gucagura tugucagura na kiria tugucagura ni gutuma thutho twike wega tondu we tha ciaku igukorwo cie nyinge muno uranjira bururi na drane na ni gukugia maundu marito muno na uroiga ni ukuhitha aria mari aku take your place when we thondekaga njira then our state house take your place uge na umenyo ugima mwega wa mwere na riri waku na hinya waku upon our president todo gai newekaga take your place oh god hey uge na umenyo hinya waku mwathani ugima mwega wa mwere kuri deputy president kuri leadership yothe kenya kuri ndungata ciaku reign niwe ngai igoro ria bururi uyu na ni kuhe opportunity ya kwaria uria ndiraria ni ndagutea wewe ngai twa itheruria Kristo I love this program itagwo kwegagura kiroho ni muthenya wa Tuesday 12th of January ariu ne thai 11 na dagika 50 dukaye gucererwo this is not Sunday umuthe ni muthenya wa Tuesday na itigaritie dagika 10 nigetha ngorwo ngiuma mitamboini my god the trish show the gari kiare aha mahoya mabiririe ni mufango wa ngai akihe mudo assignment muhuro waliwa ni tondu thi ni aheirwo mudo ni nawe twaheirwo tutiairwo tuikaraga iguru acio rio na thutha wa kanitha kutuika raptured kunganio akonganio ni ama mwete kunganio after 7 years tugacoka muhuro waliwa story for another day the free igana ria 15 mwali wa 13 someone 15 verse 16 you got the highest heavens belongs to the lord kuri iguru muno ni kwa ngai but the earth he has given to mankind goko the ngai agituhe tuikarage kuo now nyita hana ndukarekie this is for free ngai akoragwo ari so committed kuhingia mahoya maitu wa ngujiri ndurite hoete kina ngai ndari areka listen thikiriria wega na ni committed muno gukorwo akiaraniria hamwe na ithwi na riria endaga tondu we ni roho na roho wake tondu ni gukire maundu Adam ni mehirie ni guthiria tana ni twaiguo muhuro wa riwa riria ngai onire ni twaranwo nake maroho ini maitu akioba mundu aoparetage guku god was so committed and he still committed today ngai agituika wa kuheana na njira nene muno agituika committed akiheana abiririe uria angika ahote kuoparate goko muhuro wa riwa nendaga kuoparate atari restricted ni kuri handu wera ndugakire hau mutigakire hau restriction hau mutigakire ngai ndangiokire kuoparataga goko muhuro wa riwa tondu we ni roho na gituika so committed kinya we mwene agioka we mwene he had to calm down goko muhuro wa riwa no kire in the form of Morio Jesu Kristo. Ari thine wake. That was the commitment of God. Nigetha abiririo horo uyu wa gukonnectaga nake. The power of prayer ihoya riri akwaranagiria na ngai. It is the inheritance of a believer. Raba bobosha. Ni ngai iria mundu wothe witikitie hinya wa ngai na witikitie mahoya. Mahoya ti mandu amwe angojiri no maigogo apana nie ni komenya ndamenyire ngiura na hakwa ihoya ti activity tika undugeka guo gekwo ihoya ti ritual ni no muhaka tugikio to niguo ndumugaga ni no muhaka tugikio na atuhoe ihoya is not an obligation tiwa ihi to ndu no nginya nagia tugikio na kireke tukihoya ihoya is not begging god tiko nyita ngai ati ni mwathani no nginya nagia wikio unjikire ona ihoya is communion communication ni kwaraniria ni kunyitanira na ngai kuhutagia ngoro yake no wonder out of the commitment ya ngai
Noria ngai endete tuharanagirie hamwe nake okiragia ndutuko uma borobobuko no anda ngai committed ate okiragia ndutuko mundu akorwo ni toro okiria hoe ukokira ukaigua kiundu kirakwira hoera ciana na ciana ciaku cienja cie kundu kuraihu ciathire guthoma me Nairobi mokire college na we ukoragwo na guku na nyuki we ukoragwo na guku ndu nyunjeru no gokira kabia mwathani ni ndorwo ni toro no ndoiga wa njiru ni murathime akiumagana na gicoka bugwe ndoiga atiriri ihoya ti undu wa itheru ni andu kumwe muthi tucenjie meciria maito we start looking it up at prayer na njira ya magegania commitment ya ngai uria atambulite mahoya na uria ndaga twike agithagia ndu thayo nigetha mahoe yani ukera mundu ndio ndiraigua kiundu kiriko ndiate ni ndio I ndiraigua o uguo tukaneke tuhoe mugacoka mukahurirwo thimu ni mwana waku gakwira mami tuma na accident hana mami no dinari gwada ti hana ihoya eni mukumenya bururi uyu ngiikarite ate atiga ni mahoya ihoya ria mundu muthinguri tumaga manene mekike eni uramenya we na ni tungiriko tiga ni ihoya ria hoirwo E president yuwe to Uhuru Kenyatta gireko tiga ni mahoya. Family sito leadership ya Kenya gireko tiga ni mahoya mahoirwo. Ngai agokiragia andu, ngai akagithia andu hinya. Andu makaga kuria na kunywa ti tondu wa kwenda kindu kiao. Andu aitu believe the word of God. This week tugithie na mbere na gutaukwo. Ni ihoya na kwihinga. Na kwihinga ndirakwira ni bulldozer. Riri urahoya twaria ngari ithiage kahana te kwamire igatindikwo ugakinyanira it is not a ritual it is not an activity tiko koini ngai kana kumbeg it is communion ne kwaraneria na ngai mumbi wa thi na iguru it is an appointment with god itigaritie ndagika ithana tungorwo ngiuma tucokera ucio ni tondu kwa ngai gutire dustbin kamemereke tuhoe na twahoya na rwimbo turakwirwo ni Mr. Peter Mwina Miwashege aria matoi na ni ndire na apology ngiuga maya na ni njoe ni athikiririe ndire na apology andu apetance uyu wainire rwimbo ruru miaka mingi mihituku na ni ndamuonaga twathiururukaga nake kuhunjia ru anyitagirira hunjia na makanitha mahunjie uyu akiina hindi iyo ndari uria ari muthenya wa umuthi agitora inaga kwa ngai gutire dustbin ni joy hoya ria kwa ritikorira ngai akimwambararia umuthi niwe chairman wa petans no toy petans theine wa bururi wa Kenya kinyanja ya bururi wa Kenya ni amatoy petans driving school the schools the colleges ni amatoy uri awai ni rwe bororo akora bababo akora ni ni kuri hinya wa mahoya na ndukana thake na muhoyu ngai muthikiririo kameme ndukana hurane na muhoi ngai ndukana ikare thi waririe muhoi ngai ni tondu muhoi ngai ni ahithagwo ni Jehova muhoi ngai arwagirirwo ni ngai today the chairman of petans giuma metaboi ni okuigua ni thinacara mathao kimenyithio ni petans driving school do you have any idea arihaga mbeca cigana gukorwo agitangatha arahonia micii igana andu mariaga na makanywa kuhitukira guoko gwake anyitiriire makanitha maigana ni tondu kwa ngai gutire dustbin Jehova ni ndagutia
munene wanene ni wareria ngoro citu na riu tondu watwira guti undu handikaga muhuro wario wa gutahoetwo itha maria turahoya kana mahoirwo ni acucu ni amaitu ni aria tucionanirwo ni ahunjia kundu gutiganite ihoya rigathia America rigathia Australia rigathia Europe rigathia Asia rigathia ruruka Africa ri othe ndarugamia ihoya ndi ndungata yaku ndoiga atiriri mwathani ngitikaniria hamwe nawe ati uthamaki waku wonekane umuthi guceceni-ini ino uthamaki waku na hinya waku wonekane kuri muthuri uyu agithie mihango yake mutumi uyu mwanake na muiretu na ciana uthamaki waku theini wa state house na office of the president uthamaki waku na unene waku theini wa office of the deputy president uthamaki waku mawira-ini maito offices ciothe cia githirikari uthamaki waku na unene waku andu magithie na means irio mahete uthamaki waku na unene waku tugira niwe ngai tugithie na mbere na gutaukwo ihoya niwe ngai hamwe na ithwe umiriria andu aku magithie mathiko andu aku hinya aria arwaru ndameteria kuhona kuhitukira mahoya na aria matari makumbura makumbure we muhonokia thamaka ngai muthenya we moko-ini maku ni ndagutia na ndakunenehia gutiri uhana tawe tondu gwaku gutiri dustbin ya guikia mahoya ritu-ini itheru ria Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Kunyitanira hamwe na niĩ kuma thaa ikũmi kinya rĩu irũgamĩte wega thinacara cia rũcinĩ nĩgetha mũthuri tondũ nĩ aroka athome mohoro tũcoke tũingĩre thĩiniĩ wa programu ya Arahũka Ngai atũkinyanĩria tuonane mũthenya wa rũciũ o rĩngĩ gũthiĩ na mbere na kũ understand andũ mahoya mandirĩagwo nĩkĩ gũikaraga atĩa macio mothe ndũkae gũcererwo angĩkorwo wĩ mũndũ wendete mũno na nĩ ũkwenda ateithĩke share thĩiniĩ wa Facebook o ta ũrĩa na niĩ ngũcea kinya kũrĩ thĩiniĩ wa YouTube mathaa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ githĩ ndiakwĩra nĩ ndakwĩra maramenyithio turamenyithio nĩa bye bye mwatha ukimenyithio ni Petans Kenya shule wa Kenya guku Petans ni tuwekireire muno hali yadu wedi wito ni adu magashire ni kiodhudha wa moditu ma 2020 tuke